kana mithogo ori ri koroga ni mahiga kana ni mithogoto arera borithi na mutiko internet wa bagi he undu ndeka aratigire oraga mutumia wake ciana ithatu cia kuhikwo nacio na karia kanini maracete na mutumia wake imagine na kurekuo ni aranyitete kia hinya karia gakurutwo ni gakuhikwo nako ka miaka 13 kairetu ni muthuri ungirigithia na guti mundu ramugeithagia itura acha ndararageria andu uramugeithagia gakuria wageithia ndiki ni fagi ndimwiraga ti njega fagi no riuri tungika ate tondu mutumia wake ri akua ki na mutumia ucio ni tarari na premonition kiundu to ni areraga atumia ate na arari wa kanitha muno ni ari muhoi muno aretwo Millicent Muthoni ni areraga atumia ari angi atiriri nie murage angikanjuraga mutikanarire tondu aratoire na kuratoire ngahe ha mucio ucio na kigiriko kingi muno ndo ithayo ni kuga ate na kigiriko kingi muno no arate araikaraga go ni ndu wa ciana no na hikara ciana ithatu ndaro ithayo ni kuga ate atura ahugitio no ntogo cimuramura makiria gatheti-ini ya The Standard ni roiga ate Nation tukoragia tuma Nation tugethi Standard irauga mundu ira cira na maya ni President Uhuru Kenyatta mari arariria muthenya wa ira speech arameheanire ihinda iraya muno nginya ona keruga ni anogire ona mbunge marakinyira handu maranoga amwe nginya ni marainukire ona kerugira ai na hata mimi nimechoka mumutwira na barabara iria kete mumutwira na thitima mawira maria athondekete ciana guthie cukuru no gima wa mwiri tondu niko gicenjetie ti uria kwari no tugucoka tuone ngathiti no ciandikite maundu maria hiya Kenya mangirendire no matinariririo tugukorwo tukirana ni mariko no he undu ungi wa mubira gwenda twari Kamau no muthaki ucio na higuru etwo Messi Messi ni ahirwo ngerenwa ya mugwanja ya kindu gitagwo Ballon d'Or kana muthaki uria mwega thiini wa thi niguo no rita riri twanagua andu aingi makiheo ni kudeserve kana gukorwo makoretwo makinyanirie ikiro andu aingi aria moyo horo wa muthako wa mubira wa maguru na ni megwitikania nani kana maregane nanie marenda muthaki wa kuma bururi wa Poland uthakigira timu ya Bayern Munchen ugito Roberto Lewandowski aheo kiheo giki no kiraheirwo Messi nikirona kihuritie atia Kamau was how harikito na green was Messi's FIFA title a big scandal? Yes. Ndara mohoro mubira wa maguru na aria marumagira mubira wa maguru no makwiri atiriri muthaki ucio witagwo Roberto Lewandowski ni uragirie kuheo kuringana nao na kuringana na uria andu maronaga na maundu maria andu mekite asante umuthi na ikuru niguo iratuika city no iratwarirwo chata no menya ndikiritie nginya ikiro no menya town ni gethe tuike city yagire ukona makiria ma aikari 250 na ikuru irorete 400 na kuma na kiria andu ana ikuru mekwenda mamenye ni ati hindira town yatuika city igoti ni ria batagira no mo tungata makagaciririo governor wa Naikuru Kenya njuraugire acha wakariti kwa batira tokumura ndeto icio umuthi niguo maratwarirwo irwa ria gutuika city kana shafi nigatha riu etagwo Nakuru City turuke tuthomera mohoro niguo ndacokereria na mohoro maitu na njira nguhi na gwambiria na icio cigi horo wa ndereti ya president muthenya wa ira niguo thengio niguo tucokeria gathufu paracokire Kamau iga baguthi hari aramogi kumageithia muno mundu gwitwo Kamau no reke nyambe nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro Ruciini ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji President Uhuru Kenyatta augite ati kindu kiria a Kenya marenda na ihenya kwa ihinda riri ni gucenjia gatiba akiuga ati gutiari kihoto acirithania igoti nene na igoti ria gucokia cira riko kuhinga wendi wa a Kenya President augite BBI yari na kiguni takonina ngaheha iria ciumagira hindi ya ithurano akiuga ati ni hinda BBI iriokio atongorera mamunyitaga baru magetekaniria nake na ria manyitaga munini kana manyitaga baru munini wake makiuga ati BBI ndifatie kuriokio marikso mohoro gwitwo Haron Njoroge wa Maina no ri no horo cio makiria muthenya wa keri President Uhuru Kenyatta ekinyetie bunge-ini ya bururi kuheana ndumiriri yake ya mwaka iria athitwo ni gatiba ya bururi ino iri ndumiriri yake ya kanana wathani-ini wake
Ndumiriri-inĩ ya president akarurumũra ndereti ya riboti ya BBI ĩrĩa yatanyĩtwo gwĩka mogarũrũku gatiba ya bũrũri o tiga yarũgamirio nĩ igoti inene na igoti rĩa gũcokia cira riko. And the record of Parliament attests to the fact that the people of Kenya wanted a constitutional change, but a few individuals sat down in a back room and they decided otherwise. President akiuga atĩ bũrũri ũthiaga hathara ya ngero na bara o mwaka wa gĩthurano na gũcũngĩrĩria kũhagũka kwa wonjoria wa bũrũri. And the question I pose therefore to the leadership of this country present here today is this: is this right? Is this trajectory the logical path that our country should take? Thank you. And as I have said before, our country has been in a constitutional moment since 2017. The only question is, what should we do with this constitutional moment? Mũtongoria wa bũrũri akiuga BBI yarĩ ĩteithie kũrehe ũiganania na ũigananu bũrũri-inĩ. The first loss was equity in resource allocation. In missing the First Amendment to the 2010 Constitution, Kenya missed the possibility to increase the minimum county allocation from the current 15% to 35%. The second loss, honorable members, from the First Amendment was proportional representation. Proportionality is about the equitable distribution of resources amongst all groups. First Amendment to our Constitution would have ensured that 50% of all senators were women. The third loss was about expanding our national executive to accommodate a broader face of Kenya. Na rĩrĩ cira wa BBI ũcoketio riko igoti-inĩ rĩa Supreme, President ariona mwĩhoko akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcenjia gatiba na Akenya marenda gatiba ĩcenjio. Honorable members, we cannot behave like the proverbial ostrich and bury our heads in the sand. A constitutional moment does not resolve itself simply by being ignored. The need for political stabilization is, I believe, the most urgent task facing Kenyans today. It was not the right time. No wega gukagarura hindi wenge bado ngigarura katiba hindi ria Wanjiku araria thina. No ningi ni atuhe mwihoko atwira atiriri maundu maria matarikire ri ni makurika na ngiugo guo to ni gutemagite mande turi ni kuga of course kurikina na mwihoko kuri Supreme Court. President ni auga ati andu a Kenya ni marenda gatiba icenjio. Ni ndarora kuria ni ndongoragia na kuria ngoretwo na andu a Kenya. Andu a Kenya kiria marenda na economy cenjie tigatiba ni aria muno horo wa stability na ni aria tukorwo twina subra tondu ni kaundu kanini muno kangitriga maundu maria mothe meketwo thiini wa bururi uyu macoke thi. Katiba kugarurwo kana kwa kugarurwo meririria ma katiba kugarurwo ni ma President Uhuru we mwene ti mandu a Kenya ni make na ateti aria me mwena wake macaragia iturwa. Itua rĩa igoti rĩa Supreme rĩgiĩ cira wa BBI rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkaheanwo Januari ya mwaka ũkĩte, na mĩario ya president ya kuga atĩ BBI no nginya ĩriũkio ciratiga a Kenya na ciũria itiganĩte no hihi ũkariũkia BBI na hihi itua rĩa igoti rĩrĩ rĩa Supreme rĩgakorwo rĩrĩ rĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega muno Harun Njoroge wa Maina kugerera gikaro kia hamwe kia mbunge ciarĩ cia bũrũri. President Uhuru Kenyatta nĩ aragwetire maria bũrũri ũrorĩirwo nĩmo thutha wa gũtenĩrio kwa mweke wa kũgarũra gatiba kũhĩtũkĩra riboti ĩyo ya BBI. President augĩte mweke wa kũgaya kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ ũrorĩire thĩ, na thirikari cia kaunti irorĩrwo nĩ mweke wa kuongererwo kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩrwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri cia tabarĩra mwanya mwanya. The parliamentary record as well as history reflects that during this reporting period, my administration did attempt to resolve the constitutional dilemma facing our country. We went to the people, and 5 million Kenyans agreed to initiate the process of putting the First Amendment to the 2010 Constitution to a vote.
If indeed Article 1 of the 2010 Constitution states that all sovereign power rests in the people of Kenya and can be exercised either directly or through their representatives, the people made their voices heard with regard to the First Amendment. They exercised this power directly through the IEBC petition for constitutional change. They made this petition indirectly through the county assemblies and parliament, and the record of parliament attests to the fact that the people of Kenya wanted a constitutional change, but a few individuals sat down in a back room and they decided otherwise. In missing the First Amendment to the 2010 Constitution, Kenya missed the possibility to increase the minimum county allocation from the current 15% to 35%. Had this amendment been adopted, counties would have by law received Kenya shillings 562 billion instead of the 316 billion allocated to them in the 2020-21 budget, an increase of over 75% of their current allocation. The second loss, honourable members, from the First Amendment was proportional representation. The First Amendment to our Constitution would have ensured that 50% of all senators were women. And the logic here was to ensure that if we percolate the proposed 35% of our national revenues to counties, women should be at the center of decision-making on how this revenue is utilized. But, honourable members, this did not happen. The third loss was about expanding our national executive to accommodate a broader face of Kenya and to expand representation. This would have constitutionalized the end of the winner-takes-all outcomes of elections that creates so much toxicity and tension. Ne twabe tuikirie na tugicokera nego kumenyithia ciĩgiĩ ũhoro atĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM nĩ makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ wa rũhonge kana kamĩtĩ ya ithurano kweheria thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya kũhorĩria ithurano cia mwaka ũkĩte. Tũkũmenyithia icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya twabe tuikirie.